Thank you mũno Barothi. Rĩu nĩwamenya maũndũ no marathiĩ na mbere na kwagĩra. Kwanja ngerie mũno nĩ ũhoro andũ a Mũrang'a. Kwanja mũrũ wa ngũnia rĩ akĩrwo na hau haitũ. Haya. Ĩni. Oh, matũra marĩa waigua gweta no wona ma mũciĩ. Thikĩ ndĩratheka na wiki yakĩrĩ ma mũciĩ. Ĩni, kuona kĩrĩkwo ndanjirie kanitha wa mbere. Ndanjirie kanitha wa mbere 05. Ĩ. Kũu. Okay. 05 nĩguo ndahingũrire kanitha wa mbere. Mm-hmm. Yes. Tũgagĩcokia ngatho gũkorwo atĩ thaa ici ndĩraria ngĩiguagwo mũciĩ tene maronaga tari ti a ũtindo tũiganania gũkũ atĩ nĩ waragia rendio ũndũ ũyũ andũ anjiru magwo nĩ kwamba gũgwĩtĩkia rĩu nawe ũrahunjia ũkĩiguĩkanaga andũ a Kandara andũ a Gakui andũ a Mũkoe ndamũgeithia karibu sana ĩtagwo rendio ya kĩgoco nĩ ya kiugo gĩtheri gũkũ ndakwĩra yes karibu sana nĩguo na kũrĩa Facebook Twitter live kugerera kigoce FM Kenya page yes nwega wigire ko nigetha nwega wira thimirwo nwega ci video yes kuri guo thio ngihota tuga tugicokaga rita ningi tugekire kuri YouTube but for now leke done beja wa fururi mahote gutukinyira ni tuthikagire nginya kuri Singapore kuri yes. Mara tuirona gira live me Singapore Pretoria South Africa Boston yes. Germany Italy na kuri kunga guothe and we thank God ni undu wa kiugo kuhunja thi othe niguo ni ndi muira barothi so ni horiro thimo ni andu acio aingi muno onage ni a group itu ire ya Eagles ire tuthomaga thini wa WhatsApp yes koguo ni turanyito kundu kuingi muno neguo na ndirona atiriri taru next week ni tukotu kigira kuri account ya Miro yeah yeah yes. By the way I think 103.6 kilo takiwo go ngoge goe taitano imira neguo and still gushirike kinoke beriria kuri na nyukiru muruti na ndirona ri tugithie nginya kuri ya 001 yes Aida ni goto kora gena mudo age ha hogo mombatha ni turaiga yes very soon yes baberia na Nairobi ndiogwo na ikuru na ishigira cia na kuguothe yes riu tutiage kavanyire na Murang'a na Kirinyaga na bado wow na bado wow na noi Nairobi nayo ni hoet ni hoete count ta ithano go yes by the way yes like good for the turata bata mukindu ah okay ni yes wow karibu nigeta tugithie na mbere niguo theine wa part 4 yes na gikiri kuri Facebook ngo mudu ni wega ashia tutithirie gukinyira muoyo mwera tufatara handu nima na by the way ni wega ngiwire muthikiririo witu hari ori we harerie na bible tondu umuthe ndemya ni ukwandika tondu tukurikarikira bible ngo bible diary yes na notebook na region hado kuguothe to ni tuguthomathoma ngane tukuingira history kundu kungi tuguteithio kumenya maandiko na ni tando andu aria ringi menyiri Murang'a twi part 4 na part 1 tu na thirire tokimene YouTube tando ni kirine ne muno yes na nafrothi turathi na mbere gucuthiriria horo wa mukindu na tugire ko tutigeigi no mukindu thini wa bibilia tonto ni mukindu thini wa bibilia ri ni ugwete to maita 35 no gine kindu kira gu to maita 35 ti theru kindu kiu in fact kire ge gu the kintando mukindu kigwete to maita maingi gukira ri to rapture gitire bible ini akicho gutire to rapture thini wa bible by the for information gutire to trinity thini wa bible hena science ya trinity no ritwa trinity kana ritwa rapture direct kuti handu gikora rapture direct asa so kugukona ni mukindu ri no ri afatai ko ni gwetetu by the way ndi akorire mukindu gwetetu maita mege ukira kokigo guciarwo ringi to be born again in ritwa born again ritake gwetetu maita makeria maita matatu ni wa bibilia actually ritwa mu kristiano ri ritakinyite maita mana gwetu tori mu kinyaneru ri mugizana mu kinyaneru no ginyaru atuki agikoro na maundu ma no ginyaru mundu ma ma mukindu makoro meho riu ino we na tora base teaching si to thino wa Psalms 92 Psalms 92 verse number 12 na niko da guthoma verse yo mandu ko mugite andore athingu mathereraga ota muti wa mukindu andore athingu mathere maga kana gutherega gutherera ta muti wa mukindu na tukiwa ritwa mukindu ri na kihibire ni ritagwa Tamar na
tamaro tukiuga ni gukorwa iwe upright gukorwa imurungireru tandu mukindu ukorwa imurungireru na muthe front leader tugwete undu wa fata muno na wa hinya muno wa mukindu ate mukindu ndugirikaga gukura Yes. Mukindu ndugirikaga gukura in fact gutuikaga ati haha kungi handu mukindu uigirire kahiga hau iguru toria tumitu tungigutuigira kahiga no kumatumaga uigirire kahiga haria mukindu urakurira ugicomoka weftagi higa riu no gakura na toro uguo aikondo wefti higa riu ri ugethirukiria ihiga no gacomoka no gakura in fact gutukaga kuhindi mundu mwageri agiririe kuhanda akiwikirira siringi ugitorikania siringi no githie na iguru tandu mukindu ndugirikaga gukura agikorwo we mwenyewe wi mukindu ndugigirikaga gukura na turi tugaga atiriri Psalms 92 ri yandikirwo ni Daudi na kiandikari ni amenyaga uria arauga tandu ni agereire kaundu takau ni amenyete ndagirikire gukura na gukinya haria ngai endaga na nigetha andu matunyite wega ri kamuturire ka Daudi ri kwa Daudi kwari na kirumi nyumba ya Daudi ari na kirumi no gitiagiririe Daudi athie na mbere na nigetha mundu othe atuthikirie tunyite haha nyumba ya Daudi ari na kirumi tareka furo tusoka soka thutha tuone atiriri Daudi umite ha nigetha atariri horo mukindu ri nigetha tuone kana ni agirie kaga gukura ri aumite ha Daudi aumite hera hafu kuro bare mo maraya yes tadura hafuri dake hikirio ni Salimon Salimon ile ari umwe wa andu aria matumitu athigani aya mathie magathigana e Jericho kogo mathie mathigana muthigani umwe ri akiona dade no kuringana uria tunyito geni ri dade no ituike mutumia na hau ne hwathire akimuhikia kogo Salimon makihikania na Rahabu magisiara Boazi na ke Boazi ri akihikia Ruthu na Keruthu ri na Boazi ri magiciara Obedi Obedi na Keri agiciara Jesse na ke Jesse ri agiciara Daudi na uthikiriria wega muno koguo thini wa generation ya Daudi ri eruma haha he Boazi na Boazi ahikiao Ruthu na Ruthu aleo Mumoabi na kuringana gucokerithia mathani 23 muhari wa igiri na ithatu mandiko mugite tiriri Mumoabi ri ndetikiritio na ruciaro rwake kuingira kionine kiungano kia Jehova nginya ruciaro rwa ikumi kuonania tiriri Mumoabi ari murume nginya ruciaro rwake rwa ikumi okay turore haha Boazi ri ni ahikia Ruthu ni Mumoabi koguo kirumi gikwanjia gukurutia kuma ha ruciaro rwa mbere ni Obedi ruciaro rwa kere ni Jesse ruciaro rwa gatatu ni Daudi koguo raini yeji ya Daudi ena kerumi kana ndiri hena kerumi ndenda no tugire mukindu ndugirikaga na kwina kerumi thiini wa nyumba ya Daudi na history ya Bible farothi yugaga atiriri Jesse aciara ciana mugwanja ni aregire guciara ringi na mutumia wake asira sina mugwanja kiwa ndigu ciara ringi na mutumia tandu guku kwina kerumi akiricuthiria kerumi yaku kwina kerumi akiwa ndigu ciara ringi na kirega gukorwo na mutumia yake gitanda kimwe na history yugaga atiriri oire meidi kimuru wenu wetu ukorwo twi nawe ndikwenda mutumia ringi no meidi ni adeta mutumia wa Jesse mono na hindi ya mabangire makorwo me hamwe ri gutuikaga o history ati athiri akira mutumia wa Jesse muthuru waku arabangira utuko omothe na tandu rabanga tukona keri ithenya riu ri nduthie ho koguo ri riu uthikiri wega muno koguo Jesse ri areciria menau mena meidi nono waneano haria ithenya-ini mutumia ni mutumia koguo githie na mbere maundu maria mathii na mbere na ruciini ndamenye ati ni mutumia yake muma nake agiciria ni meidi na mutumia yake agithie tondu ni aregete gukona mutumia yake ringi na athie mutumia yake akigia nda na Jesse matiakionanaga na mutumia kuma hau agiukimena mutumia yake makiria akimwira ni wahora maraya tondu wagia nda waruta ku na ni ndatiganire nawe kuma hau akimeneka muno na akigia mwana na kuma hau mwana ucio akimenya nginya ni brothers na nginya Jesse akimumena na kana kau gaciarirwo getagwo Daudi na nikio githoma thiini wa ibuku ria Psalms 89 maharu wa in fact na ni wega mundu uria uratuthikiria urore wega muno haha uguo ni tandu mandu kana mugite mugite thiini wa Psalms 69 uthome kuma muharu wa inyanya uthome hau hothe he andu gwakinyire Daudi akiuga atiriri nie gwitu ri I am like a stranger kiugo kiu stranger ri kiminite bastard
kana mudu wa mumaraya kwa kwaore atu oto mudu wa mumaraya actually githoma thoma hauri akwe ona nduitori matu wa dire wa guku yes tando oi kaine tu wa ku asierwo na umaraya ririkana kwa na raini eji ya kirumi na soka asierwo no doa umaraya kuringana nao tando ni mamu wake mugena jesi na nikio urona ginya hindi ya kwa na igongona muciri no watumitwa thia karithi ni Daudi kana karia kanini ri kangitumuga karithi atia kuna uria mukuru tando already ni ameneto na ni ahuthitio no thikiriria na nikio we munyu angiandika thino wa Psalm 92 akiuga ati andu aria thigu mathere magata mukindu kogwo matingegirika onoko fafo ndia mumenete onoko brother sia muta mundu omumaraya ndagire kire gutuika mundu amaigania tareke guthekie ari kana gakana na farothi no muthi ni ngumakia andu ungithoma wega muno thini wa Samuel wa mbere ikumi na ithathatu muharu wa ikumi na wa ikumi na ĩmwe Samuel wa mbere ikumi na ithathatu ikumi na ikumi na ĩmwe kare kana gakanana na gutiri mundu utoyo guo no reke thekie andu thini wa Chronicle First Chronicles chapter number 2 mundu othe randika tafadhali andike First Chronicles chapter number 2 verse 13 na 15 madiko mugite Daudi ari mwana wa mugwanja kwa hari mwa kaigana wakanana hali ya tuika wa mugwanja hali ya tuika wa mugwanja ene ya mene kujuri ni ki kama adiko marahigiza madiko mati higizaga haya then was Psalms 8 and 9 verse number 20 Daudi hedere tiririo magutari verse 27 yu wete atirere gaya kimutu wa firstborn kwa auma wa kanana atu wa mugwanja atu wa irigidhadi mukido dogire kaga kwa na kerumi nari raini eji ya gatatu nagia fatio kumugiria aroga meki ogona ini tando rusiero ruwadharo wa Moabi ginya rusiero ura ikumi rutia fatio ruwete kerio ruroga meki ogona ini no Daudi ni aroga mire Daudi ni ahothiruo ne gai neki tando mukedo doge gilio ne kerumi kuthi na bere na dodo mana thikiria thaici na koku na kerumi mukedo doge gilio ne kerumi ono koku no doumire guka wanyu thutha thikiriria mukedo turikanagia maundu ta macio ai ko Daudi da affect ne kerumi farothi ona thikiririto matiku affecto ne kerumi ne megotoria kerumi tando mukedo dogire kaga gukura na nikio Daudi ona ikone ameneto ni brothers ona kone ameneto ni fafo hao we tire mukedo na kiuga ati andore athingu mahana mukindu ni mari theremaga niki ta undugire kaga kirumi gitia mugiririe onoko andu mamwetaga cierto na njira njoru ndagire kire ni akurire na gituka mundu amaigani akiruto wa kanana kire yatumire ringa gweto haro wa mugoja farothiri gutuka ga thini wa Israeli ungia kurirwo wi mundu murume wage kuhikania okoro tare na mwana okue ritore kuni kurari oraga kogo dwalidi kanekaga kogo kwena possibility brother CCC ya Daudi ri he umwa wao tahikanirie naga kuhikania agikua akwa kiriganira na riganira ri rito ria Daudi rigicoga rigioka mugwanja riki maria kanana na nikitaru he iritu atano metawo iritu atano amodo wetago the five daughters of Zerofihand iritu ya matire na ihe na fafo wa akwirire werwini na gutietekeretio atumia kugayaga kurigana kirekano kya Musa mathira magithie kigongona ini gya gutungano makira Musa asa ruha hari he no ndumwe fafa ni akwire na dai na kahi ogai wake oguthie ku kogwo ni tofati kwenyitiroga ogai Musa kigohoro cio dio we leke thie njurie ngai kiuria ngai oria ngai akimura ando cio mararia ma ogai wao ri wa fafa ne majie kugaya kuma hu atumia makianjie kugayaga niki tando ciana dai na kehe kundu gutai na kehe ri ni kwariganagira no gaino wathiraga kugo nikio hari Daudi ari wa mugwanja ari wa kanana agioka wa mugwanja agioka wa mbere tando andu a mukindu matheremaga no ucenjie refo iri urari urari kuria thutha ngai ajio kwagokia ginyo tuike na mbe mwe na reke njaririe mikindu yothe rathikiriria gutira makania hari ori umuthi no next week no ikorwe na mba igiri hindi ungi ukorwe na mbe mwe kasiseni no ketarajiririo guo katarwe na mbe mwe Niki, ni tando kuma inyanya mugwanja tando mukindu ndugira gi gutherema kugo ucio no mundu mwa Daudi history yake ari njuru muno no ngai ni amutheremirie hena mundu ngi wabata muno muno mfarothi ngwenda kuhutia itanago ta point iwe ngi watheremire na ndagire kire gutherema ni mundu wetagwo Musa
na mudu wothe urathikiria thikiria ni tondu niguko hega story kanini ka Musa yes. ka history ka Musa uria ciarirwo na kangi gatari thini wa Biblia no koi kaini uria gwathire na mbere na tathikiria farothi ciana si Isiraeli ciathia Misiri ri ni ciakurire muno na ikigia na makianjia gutherema muno na makingiha muno na ukinya hindi mwe farao akirota kiroto akirota aikarire gite kionene na kino muthuri umware mukuru muno ino ni history ya Bible yes. nigetha oke gutuke ciana ni cianjia kuragwo ha ni hondira tare ni ki gwakinyire oguo akino muthuri umware mukuru muno na kire hombere yake na muthuri ware na ratiri tere athimaga indo akiroga mana ratiri nyitete oguo farao ati akiona athuri othe afata muno athuri mari gweta na athuri mari maritwa akiona makire ho hau mbereyo makiyo no muthuri ra mukuru makigira ratiri mwana omwe mari othe athuri acio othe atubu na seke na rahi makigirwo mwana omwe gwicoko gwicario kana kanini kana karokenge kana karonga gakigirirwo mwana uyu ngi kugu athuri othe mari afata athuri othe mari itonga athuri othe mari atongoria maigirirwo mwana omwe ratirini na koka hega kakanini karonga gakigirwo mwana uyu ngi in fact kiria kia makirie farao ati akiona athuri cio manyugitetwo koroko ni munono kana moyo ugo na iguru ugo na iguru hey aho takiro to kiugike mugie muno akirugo kana karonga ri kangio ya ratirine athuri na iguru atia agita ndu the mari uge kimuri ni kikira thina mbere haha history go tukaga baramu ni acerete baramu ri atoyo wa biblia ni acerete misiri hinde yo na gatuo kansura ni mundu wetagwo farao akimuri gikikira to ni kugwa te kirowe ni kuri mwana ugaciarwo guko wa Isiraeli na mwana ucio ni akareheo kuri munene muno otogwa thuri maiki guru ogu niguo gatongoria na guti mundu kamuhota kuma hau farao akimakio muno akirigwa tiriri ni ati angwikaru haha na gwikahega uciarwo hau ni wajirie kuria mataro ni ati wega afatie gwika in fact history re yugaga ati atiri andu ri mari atarani muno agita Jethro uria wacokire gutuka fathaini ro akimuria tando we mutarani akimutumanira tando mutarani ri ta ndaroria gwika haha thini akiroto giki akiro tiriri andu acio tigana andu acio ni oru ngai wao ni ahonokanagia ririkana by the agutuka ati amurika ni history ririkana Ifrahimu hindi ya mutumia kaweto ni farao uria wathie na mbere uria ahurirwo mahura nginya akimurekereria ririkana Abimeleku uria gwathie na mbere ahorirwo mahora nginya akimurekereria kiro tigana nao no niguo baramu rirete iwe baramu kuga ati no menya riu gire uria guguthie ngai wa ho ri he maundu ikaini agikaga undu mbere oikaini gwika ri ungiuga ati ogwikie mundu mwakini ngai wa ho ni arutaga andu mwakini ni kuringana history ya Ibrahimu kuhindiketio mwakini kuhindiketio mwakini by the way gatagati ka mwaka umwe nginya 50 ri he andu iketio mwakini kuokirwo ngai wa ho ri kungikinya kahinda mundu ikio mwakini ni amurutaga ungigeria kumuraga na ruhiu ri ni ahonokanagia tondu ni ahonokirie Isaka hindi ndakoragwo na ruhiu na ngiri ha mathina moritu ri ngai wao ni ahotaga tondu Jacob ri he hindi ageririo moritu ini akahota no ngai wao tutionete akihonokia mundu wi maaini koguo ikatiriri twana tuothe twatuhi twaciarwo tuikagwo ma tuikagio maaini tukoragwo nigetha karia gagoka kuhonokania gakuire hau hau niho Firao ni athanire akiuga atiriri twana tuothe twatuhi tubatie gwikagio roini twaciarwo hau niho Bible yanjiriirie thiini wa Exodus dama hau niho yanjiriirie na rĩu history ĩno ĩngĩ ndĩheanĩte tondũ ti maũndũ mothe mandĩkĩtwo Bible ĩngĩandĩkwo ndĩngĩiganĩra tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa mekuo no ta maũndũ ma Jesu marĩ maingĩ mũno no matiandĩkĩtwo maũndũ mothe rĩu hau niho gwatangathirwo twana tuothe twatũhĩ twaciarwo rĩ tũragagwo no ririkana mũkĩndũ ndũgirĩkaga koguo rĩ handũ Musa ho ne ho nigetha honokanie no ni marenda kumugiria no mukindu akigirika acha we ona tuthikiriria kungigirika gutira makanie mithingiria wigiro no ndugirika utareke the kiando na demonie bible theria rite ya bible wata godo watu katuana tuothe turagwo twatuhi gutukaga atumige ni matiganire ihiko igithuka tando ndu metigarire guciara in fact ugithoma historia Amram fafo wa Musa na Jokobed mamu wa Musa ni matiganire for 3 years magise pariti miaka itatu norikani uri wari mukuru kwa Musa ni Miriam na Miriam wari munabii koguo gutuika history ri ni wonirio kiroto na kiaririo ni Ngai ati kwao ni gugaciarwo kana na kahonokanie
na agithia gikoroma muona fafo hao yes. akimura ngai ni ajareria e. ate guko ni guciarwo mwana wa kuhonokania kugo akimera fafa na mam sokano itu magisokano na masokano ri ni homete kirire guciara mwana yes. ririkana gutana gwetu uhoro wa kuragwo twana ri e. Aaron yale musiare tando Aaron na Musa ri matiganita na miaka 3 kugo ari musiare haha na ru o masokana ri niguo mamutumia mamu wao kana Jacob Bedi akigeire nda na akigia kana getagwo Musa na kwari kuru hindiyo kwari kuru Farori tando uria gwathiana mbere ri kungekinya kahinda ni kwagio kana taru gwa kugutuke ni kwagio kana kana gwakwa kwa gwatumia Misiri magoka makuite twana twingi turarira tuko kagwa nyumba tukaingirio ku tukanja kurira ku mika na kare yaku kaigwa ri akwarirwo na ko kanje kurira no history uga gatiriri mathira kwa mamua Musa ithe mari ko matigwita ahithirwo nyumba mieri tatu mathia kwa mamua Musa tuna tukarira no Musa gatiariraga tando Musa gatiriraga tando turia tunge ni turarira asa gatiariraga gagakira Gakira by the way. Na gakihota kuhithwo mieri itatu. No mieri itatu yathirari gukimenya kakwina kana. Kugibangwo Musa ni akuragwo. Hau ni hotha maigiri yanjiriri. Mieri itatu wahithwo gugibangwo ati ni akuragwo. No ririkana mukindu. Yes. Tugirekaga. Wow. Ndoro tukilia. Toro ni da imwe na 37 tukaba gwikirine tugucokereria oro riu eh ucio ni mukindu na bado turi ukura ihuko ri kia bado tu ina maingi muno megie mukindu maingi muno yes all right tukaba tukilia ni ndiye jitago farodi wa thai tu ina Reverend Kefas they know our Saturday special edition the sharida yire tigairi ndage kamera ngoire na ithatu. Thank you. Ni udu wa gututua sheni number 1 ya gospel thing wa Kenya. Nairobi, Kiambu, Kajiado na ishigirira ciakuo 98.6 FM. Naikuru na ishigirira ciakuo 105.0 FM. Nyeri, Murang'a, Kirinyaga 90.6. Katethe hare arandige teirae. Mwathani nyarateri. Yeah. Matia dogo ito ona makelia we muikali wa Nyeri Murang'a Kirinyaga na matura marea maligisha irie no tuwede kumenya uratua mukira wega tulikali kuka account isio na baito ya SMS ni 3215 Kigosho FM oyo ni mushi wa dhayo Zavuri iganare ya merongo ere na inya e kugatere tiga are Jehova urare mwana witurere ando maratu okere irere ne mange ratu melirie tole muoyo hendeo marakala mao maratu wakane irere neko huberu watu ongira huberi ruwane maria mioyo itore ngira gara liruwane muyoro Jehova orogo chuo neododona ture kereria tutueke agota buru ruwane magego mao mioyo itore ega kehono katanyo nye hono kete mutego ine wa are ya mashie tegaga mutego watueka toka kehonoka ote izio itore umaga halewe Jehova mubi wa igoro nadhi omukira Zaburi 124 eskiza tune ni wadhi moyaku hora star 811 star 324 hash ne star 811 star 324 hash Kigathi ungenetie muno we ndireciriria tiriri ngugurirega kari uthiage na kothoko wow thank you no handu ha ngari ri kai utangigurira mugunda handu tungiaka kana turimage ni uri migunda yagire goro we na ngamenya ni yagire goro no kai utaigwite cia Maryland Readers kama kama redi ai kai mwegiri 52 giri 50 ah kau no anga gatani bae twero ndakwira mugunda wa ika nyima haya uguo na kari akare na ukurira kena ika ciganona rucio kiroko tene ri ndokye ku eni Maryland Realtors Makureheire Malindi Sunset Gardens na dhogora wa shilingi ngiri 50 tu harika. Wigwatire oe kairia ciothe ungienda. Wi mundu kiumbe, muri grupu, sako kana kaboni. Uromakiria hurathimu 0712 88 22 22 0712
9128822 kanoshere wafishine shito Mountain Mall Dika Road iguruwa Naivas Supermarket gorofa ya gatatu room number D31 Maliland Realtors affordable with us Kigosho FM Mushiwa Dayo Yes, ni dhahiri. Tiga hiri dagaka ikumina keda. Ni jitako farodhi wa dhayo metabini yaku ya Kigosho FM tu ina Reverend Kefas Dino wa Saturday Special Edition. Na thank you muno boni wa kafaru. Weko ule mwana wa kaunte ya Nyeri. Gidhili ya doa kafaru muno. Juto bandiri ya 2012. Na u gidhili ya mashabiki mwale ya mwode. Thuwa kirina wa hidi yo. Na nawe ka stilo uma connecti na Kigosho. Leke mame nye Kigosho. Na mudugi tuwa Grace. Ara jire kule ya Muranga. Na kugane ya rara adhimu. Wow. Heo dutureka. Yes. Dakido kira ingira ni horo ne ingira rei kabisa yes musa gisiero by the way na merita to hidu akirema kuhitheka na ni homa muahori wathondekire gathanduko karia keho na athondekaga gathanduko karia kare kamarura na gikira rami turi kwa gucambua gathanduko kau uri karoga magira kristo na githie kimuhitha haria karoini in fact to tuka kwagire uruga gayare hiri uruga rware munene muno ando makenje kuririe guthie gwithamba roini na nikio mwire tu wa firauni wetagwo bithia aikurukire agithie ginya karoini kare nigetha gethambe agikora ginya hari musari na akimoya na amoya ri agithie in fact media mwakire hau hakuhi na ni akimuria ate gwethere mutumia uria ukwogithia mwana uyu na hau ni hoire mamwa wake mwetha na akenje kuri hagwa thendi igire oro muthenya two silver akenje kuri hagwa digere oro muthenya ntando kugithia mwana wake ru haha ni farothi dia danyite ni getha githina bya ndo manyite uri kwagireere ati ewa miaketa turi Musa ewa miaketa turi kuhide mwafira unaikaridhi getekeone na mutumi yake mwana uyu na mwiritu wake mwana uyu ngi na Musa anyite tono mwiritu wa Firauni ewa miaketa tu gutwikaga arutire zombe ya Firauni na akemekera mutwe akemeruta na akemekera mutwe na tando bara mwale hau akiwa ati mwana uyu nenda ugire no waciarwo mwana na ndauga mwana uyu niagaciarwo no uyu haha na watha Kafiraoni uyu niakagarwo ni bururi uyu uguo mwimenyerere ufatie kumuraga no ofiso mwaki uga ati ndabatie kuragwo reke kumenyeka kana eka tando ni mwana kana ni undu egwikaga ugicira tiri kuri ho thani nene muno thani igiri thani imwe ikoro igo mahiga mara maracaini wega muno mahiga mega muno thani imwe enwe ngikirwo makara ma mwaki kone kagage taburukia guoko kanyite ihigari ya riagoro na rirasa ina kama ndike kaka nige kominya gore kareka kora gu no anyita makara kominya kede kominya gore areka na hau ni hogo tuye kaga Musa are hero umenye ni kami ya keta tu kagithiego taburukia nige za kahutie ihigari ya riagoro no mureika wagai akenyita guoko guake akehutidia makara mamu waki Musa na Musa kia makara mare mamu waki akemaiki ya kanua na kumahau Musa keje gutondoira hau ni ho Musa jeririe gutondoira daciari to gitondoiraga ajire gutondoira wa miaketa tu ahutia makara ma mwaki hinde ya muraika mugirireirie ndakahuti higa ria goro ndakoragwo ona gukiungikirwo mahiga mahana atia ndungigiria mukindo guciara ndungigiria mukindo gutherema ona ngikirwo limitation ihana atia ona ndo mangigubangira gukunina ngai ari ukaga kagarwania tando mukindo ndungiugirio ciare na nikiro na Musa kuma hau akurire na jirane na muno na hindi by the way nigetha nyite haha nigetha ndo manyite karugana gwaka hindi gwakinyire Musa we mwenyewe agikora ndo eri makiroa muhibirania na mumisiri mumisiri ahora muhibirania na gutikaga muhibirania kira Musa ndeithereria ndirahuru na agithia kiuraga mumisiri na akimuthika muthangaini na mene kiakire farothi haha kwari history nene muno ndiramenya haha ndo matiu nikigwathia na mbere mumisiri uyu uri gutuikaga akorete muhibirani utuko na kamuhamo komake na kiripu mutumia wake kugu muthenya uyu ngiri uyu amuragia uri kiri gikota kiu niki nikio marohaga na Musa thikiri story yake ona apa na mundu uyu ni arekira ruo kimuraga na muraga ari akimuhitha na muthuri acoka uyu wateithie coka gwakere akira mutumia ta ndorera kiruwe ko giako ke hwai ni gukuinga tocoke kwanyu no brother sire cia mutumia cia menyo horo uyu ri ni cia cokire kuhunji thindu kumenya hindi ino ingi Musa giuka uteithura ahibirania eri makiroa ripoti ya menye kire hau tandu brother cia mutumia ni cio ciugire
uria gwathiite na mbere na ko in short Musa dagire kire ndio katochabu story yothe ya ya Musa Musa dagire kire na ni gwada turikirie no ndo bata muno he mundu gwada ite kwada gutigire tando he ando makoro makigire kane tando ma maudo ma makorete he mundu thini wa biblia farothi wetagwa Zerubabelu na gutino mundu ta moyi na wandike we urathikereria Hagai igere muharu wa kibao na wa 23 mundu etagwa Zerubabelu Zerubabelu madako mugite atiriri fafo etagwa Shariateli Shariatel Shariatel ndo nyitwega muno fafo etagwa Shariatel no kidomo thini wa Jeremiah 22 muharu wa 28 fafo wa Shariatel etagwa Jekonaya na Jekonaya ari murume in fact Jekonaya ri etirwo nyungu guo na nyungu yo birwo na ndingihuthirika na gwituka rucioro rwake ri ni rukarumwo ruothe gutire rugaikarira giti no ngithoma muhari wa 20 ni madiko mugite atiriri Jeremiah akiariria thi akiuga wethi iwe thi no adika the mega mundu uyu ndari hindi akagia munyaka na gutire rucioro rwake ona rumwe rugaikarira giti kia Daudi kuguo ni Jekonaya athe mengwo ni thi na gwatuika gutire rucioro na the ad in fact bible yugete ya King James na NIV ati the record this man as if childless omwandiketa atakagia mwana kuguo kwari na mandiko ma kirumi mari thi ati rucioro rwothe rwa Jekonaya gutire rucioro rwaikarira giti kia Daudi no ririkane mwana wa Jekonaya ni Shariatel then Shariatel agiciara Zerubabo kuona ni atiriri Zerubabo ri aciarwo thiini wa lineage ina kirumi kiandikitwo tiri-ini gutire mundu ugaikarira giti no mandiko mugite thiini wa ibuku ria Hagai ngai akiuga rita ringi ni ndirathingithia thi na thingithia iguru kuu ngai akiuga arathingithia thi na thingithia iguru ririkana kirumi kiandikitwo thi na ngai ugaga ni aguthingithia thi kuguo gitumi kiria barothi ngai ugaga ni aguthingithia thi nigetha kirumi kiria kiari kuria thi kiri kingi afectire Zerubabelu nigetha githingithio nigetha githire na mandiko mugite atiriri Zerubabelu atuike babu yako yugite wega muno atuikire barothi kana atuikire governor niguo yako yugite atuikire governor ririkana gwatuikite gutiri mundu ugaikarira giti no Zerubabelu airaini ejiare na kirumi kiari tiri-ini ni aikarĩire giti tandu andu aria mahana mukindu ona ungiandika kirumi tiri-ini ona ungiandika kirumi maaĩ-ini ona kiandike mathangu-ini no maritheregama na nienda njire andu maretigira tandu kwao kwi mundu wakuire na HIV marona ta megukua tandu kwao kwi mundu wakuire na cancer marona ta megukua umuthi ndoka kumarathira ndimere atiriri mundu wothe uhana mukindu ona ikwo kwanyu kwina cancer inyu mutigukua tandu mukindu no ugutũrĩkania nseo inyumwe haha na rege mundu wanyu ni akomete thibitari na ni muretigira ni murona muri moyo wa ngoro ni ukunyita mundu nge ai tuhana mukindu ithuwe tuturikanagia kuria gutange turikanio na gutikumakania kirumi gia thina gikwanyu acha ona ko kia ndikete tiri-ini ithuwe tuturikanagia nginya kirumi gia tiri ona ko kwi migambo ya ririo ni agu na agu thikiriria mikindu tuturikanagia irumi icio ciothe ithuwe twi makiria atoria ithuwe tukiria ndo guturikania niki atoma wĩtigĩre Zerubabelu atuĩkire mũtongoria na mena Joshua rĩ makĩhota gwaka hekarũ kũrĩa Jerusalemu ona korwo aciarĩirwo Babyloni kĩrumi kĩrĩa gĩtiamwabektire tandũ ngai nĩ ainainirie thĩ kũrĩa kĩrumi kĩandĩkĩte kĩrumi kĩu gĩgĩthira barũthi reke twĩre andũ aya kũndũ kothe ũratũthikĩrĩria aiko kwĩna maũndũ moru meandĩkĩte tĩri-inĩ twatangatha kĩũndũ kĩu gĩthingithe aiko kwĩna ũndũ weandĩkire na mũndũ waririe kana nĩ mwarimũ wakũrumire kana nĩ andũ anyu makũrumire ndoka gũthingithia thĩ tandũ kiugo gĩkĩ gĩkoragwo na hinya wa gũthingithia thĩ twaria hinya kwĩna ũhoti mũkĩndũ ndũkũnyitwo nĩ irumi nĩtathikĩrĩria ahonoki tũtikũgio nĩ irumi rĩngĩ kristo atũkire kĩrumi mũtharaba-inĩ nĩgetha tũkorwo tũrĩ irathimo ithuĩ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũkũra andũ arĩa matarĩ ahonoku no ti ithuĩ tũbatiĩ gũkũragwo tũkĩtwaria barũthi rũgĩ kũrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakũrwo rĩ ndiũgwo atĩ mũndũ ndangĩhinyĩrĩrio nĩ maroho no ahinyĩrĩrio no icio nĩ rĩrĩ angĩkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrakũrwo tũgakũra arĩa matarĩ ahonoku rĩ the time is now andũ arĩa ahonoku mahane a Zerubabelu mahane a Daudi onokorwo kwao kwarĩ na irumi citiamatoririe nĩ matũrĩkanirie ona gũteithia mateithagia andũ aya angĩ onokithikĩrĩriai ndakanja ndũkũgio nĩ majini rĩngĩ teithia andũ arĩa angĩ maragio nĩ majini matarĩ ahonoku we wĩ mũhonoku na wĩna kristo wĩna roho wa ngai wĩna ngai thĩiniĩ na wĩ mũthingu kĩrumi mũronania nakĩo kũu
tadu umu de farodi tu heto hina wadani yes. Na ndiri gogo de na uma tadu gwitu to twatokio gone madhabahu maya twatora togia gone rumisi no mukindu no ngegirireria ai do ngegirireria no nginyori therema in fact watu gato tiga therema tugathi na mbere no mudu othio hana mukindu ono ngegeria kumugirireria ndungihota I call down dagirirekire I call Musa dagirirekire I call Zerubabu dagirirekire towe we mutumio hoyo ono korofa fwanyu ni matiganire na mamu wanyu thikiriria we ndugutigana ukiri mukindu ni uguturikania kindu kiu ono korwo guka wanyu utuyetwo guka ucio na kwore na thina we ni uguturikania niki utake hana andu acio we ukihana mukindu mukindu ono ngwigira higa mukindu ono ngirehe kindu ki haha ugerio kugiririria no nginyo turikania no kiria tu na kio faruthi na kiria go mahuthagira ni guoya na kejeri ya hujia tafadhali ahujia mutige kere adoguwe ya ando ni moha guo no leke percentage ili nene kanitha iniri leke tutige kuhujia horoa daimono 80% kanitha ati horoa kristo la hujia 20% na frothi guri ya tiriri omuzi aikohe na giri ya muwejega li na giri joruri bati gufudidi horoa giri jega omenye giri joru kana gufudidi ya gito kiri merogo igano na toru ati negeza omenye kega Diego era da jaga. Ku aduma menya mari. Guftirumi ne kaondo kanini mono. Aduma menya mari. Guftia madina mage ni ndumu hudhu mono. No igaruta 80%. 80% dira ko ni horo agoma tu. Meaning oko yuro ne guya ginya gikombe kya gwa nyumba na ne wigire hare hatagirire. Uri onago mucukani. Ugutuhujiri horo wa ngai mono 80%. Yes. Takya kuri kiuria. Kristo ri ni akomaga agoma. Ee ni gataga daimono ee arahujia ki na maita magana ajiti kuruta characteristics ya daimono ni kumaga daimono pio na njika ginya deliverance by the way Tuesday na Friday ona ugota ona njika deliverance yes. But dimi jaga na fudithio horwa daimono fudithia giama wa fudithio mare daimono tithina yes. Madako mugete tiriri agikorwo thikiriria madako mugete wega muno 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 uthamaki wa ngai woka ri gutiri uthamaki ungi ungirogama tathikiriria farothi ngoria kiuria haha ndina ndaika igire haha o ne ndo kuduma ri ni gukomo mikumaga kani uthiriro ihaga ndume kora Huku tuli kwena thitima Tukihoria thitima na kikigweka Duma Ige joko maduma I rebuke darkness I rebuke darkness Nekuka No difati kongangana na duma Nejaka niyo theri Duma ono dokume nyagethi That's the word Na kristo no theri Na kiyoki ya gai niyo theri Wamo kira kiwore Duma kogoma rai giragari taonowe duma ri Deko na kanya Tadu nukwe kiri ya tia tiga utido ke hor oge koma duma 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 uma na we duma ine eyo deri ve igate okay we jira to ki ja boli that's nice agusi ya hau hau to riki riona ne hega makiri makiri kwaja to koma duma ne vi ya mwana dege yo ke koma le hyo deri duma vi Nitali ri nitima ciure yes uturu unairu mabia kohoya you know taru ne gena taru ndo na ngiroka ri ko gutire thitima akijira jite jega wa kenya pa no ti atima ti ge komire mara ga kumane ki da koma atima ci ti ke ahija akona ke ti ge ke go ire ri ori ti ge ni ke bonde ko Nuke njikoro mwathani kirunge kana wali na thiomi tikirugame All right agatho ho ni getha turigie Enemy dumande ngikomeka mwathani tukenagia tando we niwe mwihoko na kirigiriro no teithio witu ithu muthamaki turi mukindu tutingigiririka na kwina ndu muthamaki maratuthikiriria maronaga muthamaki ta maragiririka no ndataka thamati kugiririka uria wekire kwi Daudi uria wekire kwi Musa uria wekire kwi Zerubabeli mwathani niguo reka miturire yao daria
wega waku maigane arya mena mirimo muthamakida tanga the mirimo de kugireria marute kiria metiro kuruta mwathani amarorogo ne hinya ne ta doringi ona ministry cione iragwo mwathani rege biashara ne irathira daria kumaru fafa wigere gatagate na njira nene mati kugiririka ringi in the name of Jesus Christ arya marorita datanga da kuhona all over kundu guthe turaiguo arya methibitari arya me ngari ni daria ni mahona mwathani mukindu ndungigiririka ni megukura ni meguthi hanene ni uramahotanira ni no maririkana tugutite tugakwambari na tugagucokeria ngatho theini wa twa Jesu Kristo hona twitikia amen amen wow amen ate toke ni thire umiaririe wenda kwira we theini wa lita ogerere kali na wakore ikirira ni kumakato ndu ni rarigwa tiriri ko tara mejiria na wabi kumiaririe okuba huo ikiriraga ndataka na ngome yo ratuma tirire Gome ni na toke ni kuwakua na iheja. Aituwe ule kiri teikubi. Nui kire njigiti ya kuzira. Uwe kundu tutako maganda imono by the way. Na mada kumogite wame nyama. In fact mada kumogite ma. Yes. Ma. Ma. Nye kutuwe ma. Nye kukuraga. Yes. Kufatie ma. Hey. Iko kore. Okay. Very good. I got to hear Nigada told him about the Itagodi. Kiwake Musho, now get to Irekuria Mudogioka Nigada Gidome. Yes, Jetago Referred Kevas, who gave Korea Sisi and Dandora, Korea Phase 2, Ugekinya Hado, Danshania Cinema, okay, how? Doku gira hada wanene kumafara kumukugumafara fara kide 20 meters nego tukora hau ne tugena kida guthoma tuthometwe hamwe na Mondays na Thursdays ne de yake ntado adono moka guthikiria kigo muno huko thino wa rancho meetings by the way na by the way nakuno turaya na ndu kuma thigiri kinya tha thita trista dorama marenda kuragi siulia ni turaria nao na ringi ukienda kuhurea thimu no hure namba yako ni 0726 511 792 Dogiri kagukura. Thank you, Mano Makere Red Kefas. Yes. Na Hemodoiga. For the pasta, Mokedo. Moriaga. Oshenejiro Gawali, Muru, Luti pasta, Adelina. Non pasta, Adelina Mokedo. Jago pasta market Kumagashi, Katania, Jakamuna, Mona, the Momono. Wow, for all that was powerful and clear. Thank you, Mano Makeria. Jesus should be preached more than demon and curses. True yes. Pastor. Yes. Brochuma Kumakuri, Umojadri, Aroiga. Oh, yes. I love that. In Hena Mureto Rebecca, Kumakuria CFF Morim, on a camera. Oh my, what a good message is that? Let the anointing of the Lord of hosts fall on you, Reverend Kefas, and entire Kegonsha family, Tagomora Gunia. Amen. Patricia Jogona Kuma Madaraka, Aroiga, Mwadani, and Nehemono, Nimbarikiwa Sana, Ludiki Dekanoa, Jeriwa, Jerry Shop, the Gotoro, Gidri, Mami, and Fava Mekore, Kabogomona, Tito Nyeri, the Maradi Momono, wow, Dumana Mudu, Tonya Mwash, Regaluda, Kimenya, on a sailing Tikedu, Harini, Todua, Mukedu. Demokedo, but simple. Bugwell visa kore PC. A PC boda boda ona keriga ni mona thime mono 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 makeria urito magiwa Grace Chapa ona keriga ni ara thimo wow. Kiugo ni kia mwaka mono. Thank you. Ageto kinye hau. Nigo. Again next time. Yes. Maido tamaya mudenya wa Saturday. Ndeto kakoro hamu enake. Nigeta toke diena abere na kuira. Dimiru wangu. Gohoka hario kaudo wa deka. Na hario kaudo wa nyita. Reu nomega wikale. Ogekiriva izaka kahora kahora. Thank you so much. God bless you.